Amebaya maugite ngucanio ĩno nĩ ĩrũgamitie ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ wa Mount Kenya mwena wa Nanyuki. Na rĩu kwĩ kũndũ gũtemetwo mĩtĩ na gwĩ kũndũ kũrekereirio, na marũa nĩ yumĩte tũrutĩre mĩgũnda ĩyo wĩra tũkĩhandaga mĩtĩ. Rĩu tũrahoya tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrekererio mĩgũnda tũhande mĩtĩ tondũ mbura nĩ yurĩte. Ithuĩ mũtitũ wa Kahũrũra rĩ, tũrĩ ta CFA ya Mount Kenya West rĩ, nĩ tũkũhota kũhingia kĩranĩro kana kĩoneki kĩa our president. Nĩ tũrahoya na gĩtĩo tũrorerwo mũtitũ ũyũ, tũrorerwo ũrũgamĩrĩri wa mũtitũ ũyũ, tondũ nĩ ũthiĩte na mbere kũhotomia ihoto cia bũrũri ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wao Kariuki Mugo augĩte kũrĩ na icunjĩ nene cia mũtitũ ũyũ rĩu itarĩ hande mĩtĩ, na kũringana na mũbango ũrĩa matũraga naguo gũbataire gũkorwo kũhandĩtwo. Tũkũhoya na twĩna ihoya inene mũno tondũ twĩna kũndũ kũingĩ mũno kũbatiĩ kũhandwo mĩtĩ, na kũndũ kũu gwatemirwo mĩtĩ kuma mwaka wa 2017 nginyagia ũmũthĩ na gũtirĩ kwahandwo mĩtĩ. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ingĩrĩre gatagatĩ, forest ĩtĩkĩre kũrekereria mĩgũnda tondũ andũ acio forest ena bata nao ti memba CFA. Ongereire atĩ kũgerera mũbango wa amebaya wa kũhanda mĩtĩ nĩ marahandĩte mĩtĩ mirioni 1.5 mũtitũ-inĩ ũyũ, ĩndĩ thutha wa ngucanio ici mĩhang'o ĩno nĩ yarũgamire. Tũrĩ ta CFA nĩ tũhotete kũhanda mĩtĩ 1.5 mirioni nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ, no harĩ mwaka ũyũ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe tũhandĩte. Morotete ũrũgamĩrĩri wa mũtitũ ũyũ makiuga ndũkoretwo ũkĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ĩrĩa mabangĩte ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Ningĩhoya bwana Forester ũigwe tha maya aciari ũguo maitũ gwa kũreriria gĩthoma ona ni noguo ngiginyanaga, na nĩkĩo ndũraga nyitĩtie CFA. Tafadhali tuohoya twauga atĩrĩrĩ, ta Kahũrũra, CFA ya Kahũrũra nĩ tũthĩnĩkire mũno, tũrekereriei mĩgũnda tũrĩme, ithuĩ tũtirenda maũndũ maingĩ, tũrekererie bwana Forester, tũrekererie. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.